Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kameigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ 35,000 kuma ward-inĩ 15 mekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya kũmahũra njeki kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Na kũringana na gavana wa igũrũ nĩ maheanĩte mĩberethi ya ũtambi wa maĩ 3,500, itĩ 3,227 na hema 63 na iria marĩkomborithagia rĩrĩa marenda kwĩyonera mbeca. Na igũkorwo ikĩheanwo wodi 12 cia Kirinyaga na nĩ nyandĩke ndigũtinda ngĩcithoma. Na andũ arĩa magũteithĩka nĩ makĩria ya 35,000 people. Mbeũ njĩthĩ kuma timu 50 ikiamũkĩra mĩbira ya magũrũ, iratũ, uniform na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ taranda ciao mathako-inĩ nĩ ciathiĩ na mbere na kũgacĩra. Indo ici itĩ, thani, vaivo, indo ici ciothe irehetwo nĩ andũ aya metirie. Andũ a Tevere mathire magĩtia hema, magĩtia itĩ, na nĩ asante sana governor nĩ gũtũrehere indo ici. Ithuĩ twathiĩ kũrĩa rĩtwa rĩa gavana rĩgũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gavana wa igũrũ agĩtongoria mĩhang'o ĩno nĩ orĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtungatĩra mũingĩ handũ-inĩ ha gũkorwo makĩhũra ũteti. Hizi zote ambazo tunapeana leo ni za kuchangia maendeleo ya Kirinyaga. Na sana sana kwa sababu nimesikia watu wengine ni kama wameanza kuamsha siasa. Mimi ninasema kila wakati, nilisema mwaka ambao uliopita na nitasema tena, bado tuko mhula wa kazi, si ndio? Aikari magĩkenera tabarĩra ici makiuga atĩ nĩ mekũhota gũkũria ikundi ciao matũũra-inĩ. Tuthiĩte tũkĩonaga development to mũndũ tũmbere mũno thuĩ ngwĩboka kiumia gĩũku gũtĩ mũtumia ũgakua mũtũngi katũkabingũragĩra maĩ nĩgu kana tegu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kameigua Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.